Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri wa guku online media. Tũkũnyita ũgeni mũno mũthenya wa ũmũthĩ na tũrĩa mũrakiona o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, nĩ ngwenda ngũnyite ũgeni na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwamba ngũmenyithie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ manjĩtaga Jefasi kana Mwangi wa Mũthoni kuma kwa Mũrũri TV, na ngagatha Ngai mũno mũthenya ũmũthĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ twĩna ndeto ya mwanya na ndeto ĩgũkorwo ĩkũgegia tondũ kwĩ maũndũ mekĩkaga gũkũ online na mũkaga kũmenya mathiaga na mbere atĩa. Kũrĩ andũ mokaga online kwaria tondũ angĩ nĩ arĩhe, na kũrĩ o maũndũ rĩkorirwo maandĩko nĩ maugaga atĩ o kĩrĩa ũhandaga nĩ ũgethaga, na imera citiganaine, kĩmera kĩa mbembe tikĩo kĩa mboco na kĩmera kĩa maembe tikĩo kĩa macungwa. Nĩ ũndũ ũcio no mũndũ no atũre arumanaga kana ekaga maũndũ marĩa mangĩ online na maũndũ makaga kũmũnyitũkania, no mũthenya ũmwe wa mũthenya no ũkagatha, no ũkagetha kĩrĩa ũhandaga. Nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ tũtarĩ tũranyita mũgeni witũ ũgeni gũkũ, nyambe tũgeithio nĩ mũruna wakwa haha, tũcoke tũthiĩ na mbere. Yes, ngamucokerie ngatho mwiroreri ũkũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ gũkũ Kikuyu Online Media. Niĩ ndĩmũhoyaga na gĩtĩo, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwerorera. Niĩ ngetwo Timo Castro kuma kũrĩa kwa Castro Media, na rũgano rũrũ toguo mũruna wakwa amwĩra nĩ rũgano rwa mwanya mũno, rũrĩa tũkoretwo in fact tuma nogu twauga no nginya tũrũgame nĩgetha twĩke rũgano rũrũ tondũ nĩ rũgano rwa mwanya nĩgetha na ndiũĩ tũkwambĩrĩria ha Jefferson, tondũ kĩndũ kĩa mbere tũkwamba tũnyite madam ũgeni acoke atwĩre gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte aikare ũguo ahana tondũ tũtikũmuonania ũthiũ nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte, no nĩ agũgĩtwĩra. Karibu sana. Yeah, thank you. Gũkũ TV nĩ nyingĩ mũno, koguo tũgua tũtigũcigweta tondũ tũkũ interview ĩgũthira tũtambĩtie. Geithia eroreri na ndũgake magwete rĩtwa rĩaku, tũcoke tũthiĩ na mbere ũtwĩre nĩkĩ gĩtũmĩte tũkũhumbĩre na uge gĩtũmi kĩrĩa kĩa twĩ haha. Okay, mũrĩega athikĩrĩria Online a media. Online media. Yes. Nĩ niĩ ndoka na rũgano rwakwa na nĩ rũgano rwĩna thoni, nĩkĩo nginya ndĩhumbĩrĩte ũthiũ wakwa tondũ nĩ rũgano rwekĩkire 2023, ndekĩte o ndĩhumbĩrĩte ũũ na nĩ rũgano rũtarĩ rwega, na gĩtũmi ndĩhithe ũthiũ nĩ ũndũ wa mũthuri wakwa, aciari akwa arĩa tũciaranĩirwo nao na ciana ciakwa tondũ nĩ teenagers, so ndingĩenda maigue rũgano rũrũ kũringana na ũrĩa rwahanaga, rwarĩ rũru mũno, ona hingo ĩngĩ ndiendire kũmenyekane, nĩkĩo nderehe na nĩkĩo ndĩramwethire tondũ ndĩrenda nginya ũndũ ingĩhoya mũhera kũrĩ media ona andũ arĩa mabuataga ndungata ĩyo ya Ngai. Ũguo atarĩ mwĩroreri, ngwĩciria no mũririkane hĩndĩ kwanakorwo na ngucanio kana haro nene mũno ya online nĩ ũrĩa mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Maina wa OTC The Prophet, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo akĩaria, na nĩ kwaumĩrire gĩcanjama kũrĩa andũ angĩ mokire na makĩrĩhwo, makĩaria ũru, andũ aingĩ magĩtĩkia ndeto ũrĩa yahanaga. Kũrĩ arĩa, ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa magethete matunda ma kũrumanaga online na kũgetha matunda ma gũkorwo atĩ arĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩrire kũhũthĩka hĩndĩ ĩyo gũkorwo makĩhũra mũtungatĩri wa Reverend Maina, na ndeto ĩno tũramĩka ona mũtungatĩri atarĩ haha nĩgetha atĩ ona korwo kwahotekeka tũmũcarie onakorwo nĩ mũthenya ũngĩ, twambe tũigue ndeto ũrĩa ĩhana nĩgetha niĩ nawe tũkorwo twĩ page ĩmwe, nĩgetha mũtungatĩri Maina nake tũgatuĩka tũkamũcaria onakorwo nĩ mũthenya ũngĩ, akorwo nĩ mũthenya wa rũciũ kana kũngĩhotekeka o ũmũthĩ, o harĩa tũkamũcaria tũkamũnyitũkĩria rĩ, tũikare nake thĩ nake tũigue akuga atĩa. Rĩu rĩ, mũgeni witũ rĩ, ona ndirĩ kũmenya rĩtwa na ndikwenda kwamba gũkũmenya thaa ici. Nĩ wega nĩ ũguo watarĩria atĩ nĩ wĩhumbĩrĩte nĩgetha andũ matigakorwo magĩkũmenya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ cianyu, nĩ ũndũ wa hihi maũndũ marĩa waneka. Niĩ nĩ njikarĩte haha njetereire tũigue na mwĩroreri aigue nĩ maũndũ marĩkũ maya, gwathire atĩa na kwanjirie atĩa. Okay, kwarĩ 2023, okay, no 2022 nĩ ndarĩ, sorry, njoke na thutha ngĩũka rĩu ũhoro wa kũ approach nĩgetha hũthĩke mwena-inĩ wa Maina. Nĩ ndarĩ na mũrata wakwa, nĩ ndĩ mũrata wakwa ũkoragwo mabũrũri ma na nja. Ndarĩ mũrwaru 2022, mĩeri 8 ndiumaga nyũmba na ndiamenyekaga nĩkĩ kĩarĩ kĩũru, so my friend ũcio wakwa nĩ aheire namba ya Reverend Maina na akĩnjĩra mũhũrĩre, nĩ ahoyagĩra andũ, na ngĩkĩmũhũrĩra na akĩhoera thimũ-inĩ na nĩma nĩ ndahonire na ngĩanjia gũthiĩ kũrũgama ona ngĩanjia gwĩtwara na gũtirĩ ndawa ndanyuire. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩonekanaga thibitarĩ. So 2020 kwĩndũ kwarĩ 2022. So 2023 nĩ nda-approachirwo nĩ mũndũ akĩnjĩra ĩhĩ he handũ andũ mararĩhwo tũbeca ĩ na no kwaria tu o kaũndũ kanini, ũngĩenda kũhitha ũthiũ waku no ũhithe na kana ũhũnjwo nĩ andũ angĩ me mabũrũri ma nanja na to must wonekane ũthiũ. So ndarĩ down mũno, ndarĩ mũndũ wa thĩ no ũrĩa ũmwe, ndarĩ broke mũno na ndiacirire kũririkana ũrĩa Maina anjĩkĩire na mahoya marĩa ahoeire. Niĩ ndonire mbeca ngĩheo, ngĩkĩrwo nĩ ngũheo 30,000. Na andũ aya mani approachire nĩ arata a Reverend Maina, marĩ ndungata cia Ngai 7 na ithuĩ twarĩ 8. No aya 4 rĩ nĩ andũ moĩkaine media-inĩ mũno mũno na nĩ arata ake mũno mũno mũno, amwe nĩ akũrĩma amwe ti akũrĩma. So nĩ twagĩtwarirwo mũkawa ũmwe Thika Road na tũkĩbangwo ũrĩa mũndũ ekuga. Niĩ ngĩkĩrwo njuge Reverend Maina nĩ okire gwakwa 2022 thaa 8 cia ũtukũ, thaa 7 thaa 8 hau cia ũtukũ, na oka akĩnjĩra oka kũhoera atĩ nĩ Ngai wamũtũma, na akĩnjĩra tũthiĩ bedroom gwakwa. Okĩte na condom, rĩu nĩguo ndaugire. Rĩu ndĩraigua mĩario ĩrĩa ndaririe rĩu nĩyo ndĩraria haha. Okĩte na, ngiuga okĩte na condom, na akĩnjũria kana ũrĩrĩ wakwa nĩ ũkũgamba, ngĩmwĩra atĩ nĩ ũkũgamba tondũ rĩu mũirĩtu wakwa wa wĩra arĩ kuo, na ngĩmwĩria akĩnjĩra akĩruta nguo ciake akĩnjĩra atĩ hutie kĩga gĩake gĩa thiri. Rĩu nĩyo mĩario ĩrĩa ndaririe. Haya, ũngĩ nake akĩrwo auge nĩ makomete nake, na ũrĩa akomire nake nginya akĩgĩa atĩ na mbaco ndahotaga gũthiĩ, ũmwe twarĩ nake. Na angĩ makĩrwo mauge atĩ nĩ marĩ matwarwo nĩwe kũndũ gwĩkĩrwo kĩgongona, kũndũ ahũthagĩra nyũngũ na thakame nyũngũ-inĩ. Na angĩ nao makĩrwo mauge marĩ nake Naivasha, atĩ agĩikia kĩndũ iria-inĩ makĩingĩra na kũu thĩiniĩ. Rĩu ngĩrwo tweragwo tuge ũguo nĩgetha tũhũre kanitha wake. Rĩu ũcio ũmwe ũcio ndikũmũgweta rĩtwa tondũ ũmwe nĩ mũndũ ũĩkaine mũno, agĩtwĩra atĩ nĩwe ũtũmĩte Maina akinye hau arĩ, na Maina nĩ aretĩĩa tondũ wa kanitha ũcio araka. Rĩu marenda ũrĩa kanitha ũcio ũkũgwa ũthire biũ. Rĩu tũkĩrwo mũndũ nĩ tũkũheo mbeca, niĩ ngĩ promise nginya kwandĩkithĩrio wĩra mwana wakwa, na akahũra thimũ akanjĩra araria na mheshimiwa fulani, na rĩu niĩ ngĩtĩkia. After ndeka show ĩyo na gĩcoka mũhe mũtumia ũkoragwo bũrũri wa nanja akoragwo na studio ĩtagwo TV ĩtagwo The Truth, nake akĩnihũnjia ndakĩmenya kana marutaga wĩra nao hau rĩu ndiũĩ. Ũcio nĩ andũmĩire 3,000 cia gwĩkĩra wifi, cia gũkatify wifi nĩgetha ndigatinĩke tũkĩaria. Where I don't know kana we arĩ part ya arĩa matũ approachĩte, tondũ ũcio ahũrĩire thimũ after tondũ nĩndaheanĩte namba yakwa. So nĩ twakĩaririe mĩario, niĩ ndakĩaririe maũndũ mau mothe ma waganu na ma maheni, na ngĩthũkĩria ndungata ya Ngai rĩtwa. No kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngoretwo nĩ maũndũ moru mũno kwanja kwambĩrĩria. Ũgũtũtwara kahora. Mbia ici nĩ ũgũtwĩra nĩ mbia cigana mwarĩhagwo? Niĩ ndarĩhirwo 30,000. 30,000? No ũyũ augire atĩ nĩ moragire nyũngũ yarĩ na thakame rĩ, ũcio werĩtwo auge ũguo ndikĩũĩ kana nĩ akuire tondũ ndionire video yake. No harĩ ũngĩ ndonire na thaa icio nake nĩ mũgũthe nĩ stroke, mũtumia ũngĩ waririe o ta niĩ ũguo twaririe. Harĩ waheirwo 50,000, 40 kũringana na ũcito rĩu wa ũhoro. Wa rũgano. Andũ aya mamwĩtire rĩ, hihi nĩ ahunjia ĩ kana nĩ no andũ? Ahunjia na arata, na nĩ arata. Nĩ arata a Reverend? Ona last month nĩ ndĩramuonire na ũmwe wa acio atũrĩhaga. Na ndĩramaka mũno. Koguo na mũtungatĩri ndahotire kũmenya atĩ nĩ arata ake marĩkĩtie kũmũhaka nĩgetha mũtuĩke a kũmũthũkĩria rĩtwa. Tũtirĩ tondũ tũtiakĩrĩ twamagweta. We ndeto ĩrĩa waugire rĩ, nĩ ndeto ya ma kana yarĩ ya maheni? Nĩ kũrĩhwo ndarĩhĩtwo. Gũtirĩ handũ mwakoretwo na mũtungatĩri? Ndona ndirĩ ndamuona one on one, ndĩmuonagĩra social media-inĩ. Nĩ mwarĩhwo mũgũcemania kũ nĩgetha mũgĩtuĩke atĩrĩrĩ? Mũkawa Thika Road. Mũkawa Thika Road. Nĩ ngwenda kuma haha gũthiĩ mbere ndũgatuĩke wa kũgweta rĩtwa rĩa mũkawa na ndũgatuĩke wa kũgweta marĩtwa macio akũrĩhi, nĩ tondũ thutha ũyũ Reverend Maina nĩ akoretwo na mbara nyingĩ mũno, na ho nĩ ageretie gũcihoreria na njĩra nene mũno, na no twende mũno gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ mũtungatĩri ndegũkorwo na haro ĩngĩ, na tũtingĩenda gũtuĩka atĩ niĩ na Castro nĩ ithuĩ twamũkĩrĩria mbara ciake cia online. Na tondũ nĩ ũkire kwaria rĩ, nĩ gwagĩthiĩ ũguo, he maũndũ marĩa wauga nĩ werĩirwo Mwana nĩ akũheithio wĩra na na kando na ngiri iria 30. Na ngĩneana maratathi mau ma mwana mothe, akĩhũra thimũ akĩaria akĩrũ ngwĩciria yarĩ PR tu. Mũndũ ũcio akĩnjĩra nĩ ndikũgweta mũhecimiwa ũcio, akĩnjĩra mũhecimiwa nĩ auga ĩ kũringana na gĩthomo kĩa mwana ũcio mũcara wake nĩ kuma 200,000. Nĩwona ndũrĩ ũndũ ũngĩrega ũiguĩte mwana waku nĩ ekuona mũcara wa mũico wa mweri arĩhagwo 200,000, gũtirĩ ũndũ ũngĩrega kwĩrwo uge wage kuga. Rĩu niĩ ndaingĩririo box na story ta ĩyo ũguo, na rĩu niĩ ngĩkiuga ũguo ngĩigĩrĩra ndungata ya Ngai kĩgenyo kĩũru, no kuma ndekwo ũguo nĩ ngoretwo nĩ maũndũ moru mũno mũno. Mũciĩ wakwa ũgathũka, ngahĩtania na andũ a bamĩrĩ makarakara mũno tondũ nĩ marakarire, na kũrĩ mamenyire nĩ niĩ, nĩ kũrĩ ũndũ andũ makũĩ, kũrĩ andũ mamenyire nĩ niĩ. Rĩu nĩ ndahĩtanirie nginya na ithe wa ciana ciakwa tũkoretwo tũkĩgiana nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Ndĩracoka ngakorwo nĩ maũndũ maingĩ na ndĩrakorwo nĩ mũrimũ fulani, mũrimũ ũramakirie mũno, tondũ nĩ mũrimũ ũratũma thĩinĩ wa wiki nĩ ngoragwo ngĩhũthĩra makĩria ya 20,000 one week. Wambe tũrũgame ha mũrimũ hanini. Ndĩrenda rĩu ũtwĩre after haha nĩ weka video, weka video nĩ wauga ũguo werirwo uge, nĩ magwĩka follow up ya after wauga ũguo, nĩ magũgũbuata rĩngĩ kana mwekire video ũkĩrĩhwo nao magĩthiĩ na Rĩu mũkĩorana? Ndathiĩ rĩu ndathiĩ kũmoria maũndũ ma mwana makinyĩte ha, ũguo ũguo ndakinyire rĩu handũ ngĩ block. Haha ũramorĩria maũndũ ma mwana ma mwana makinyĩte harĩ? Twarĩ ngurubu-inĩ twathondekete, yarĩ ya WhatsApp group nĩyo twathondekeirwo ithuothe, no rĩu ngamũhũrĩra ngamwandĩkĩra inbox yake, ngamwĩra maũndũ ma mwana makinyĩte ha, ngĩrongora hana, tũgathiĩ rĩngĩ tũkahaba, nĩ mũndũ na nĩ anyuaga njohi na nĩ mũndũ wa Ngai, akanyua tũkahaba drink, akanjĩra ĩ ndũigua mũhecima, akehũrithia thimũ akauga nĩ maria na mũhecimiwa. Ũguo ndathire ngĩona ũguo no gwĩka nĩ kũhenio ndĩrahenio arabu akĩniblock. Na niĩ ngiuma ngurubu ĩrĩa. Wauga mwarĩhĩtwo mũrĩ andũ aigana kũhenania? Hĩndĩ ĩyo twarĩ anana, rĩu ndikĩũĩ kana othe nĩ maririe, no ithuothe twarĩ hau na o mũndũ na wĩra wake ũrĩa ahetwo. Andũ acio angĩ kũrĩ indo iria merĩirwo? Ĩ rĩu nĩ wetagwo Kibiako. No ngurubu-inĩ ĩrĩa ya WhatsApp nĩ wamoĩ, nĩ muoyaine? Nĩ ndamoĩ amwe kwanza tondũ mũtumia ũmwe thaa ici ena stroke. Koguo mwĩtĩtwo mwĩ handũ hamwe nĩ kũmenyana mwamenyanĩte atĩ mũkamenyaga atĩ twĩtĩtwo twĩ gakurubu kana nĩ gũcemania mwamenyanire hĩndĩ ĩyo mwaheo wĩra ũcio? Twathiĩ rĩ, ũgetwo, niĩ ndathire na mũtungatĩri ũmwe rĩu ũrĩa wonekaga ũcio rĩu waneanaga mbeca, tũgĩikara handũ kona kĩrĩa ithuĩ narĩo ũrona harĩa arĩ onao marĩ marĩ na ndeto ciao, tondũ no amwe nĩ ndeto cia ma nĩguo maugaga, no nona rĩu after that ndamenyire ciarĩ ndeto cia maheni. Koguo ndwahotire kũmenya kana o nĩ mahingĩirio maũndũ marĩa merĩirwo? Tondũ niĩ ndacokire ngiuma ngurubu-inĩ. Okay. No akũ approachire agĩkũrehera ũhoro ũcio kana agĩkũhe wĩra ũcio wa gũka kũhenania nĩ mũndũ pastor ũcio nĩ mũwaine? Aca, ũcio nĩ mũrata wakwa ũrĩa wanjĩrire ũguo. Onake arĩ hau? Akĩnjĩra he ũrĩa tũngĩheo mbeca, ingĩheo mbia. Nĩ ũrĩa mwaragia na mũndũ kama ndĩna ka problem fulani, akĩnjĩra ĩ ndĩraiguire mũndũ ũngĩthiĩ warie ndeto akwĩre ũrĩa ũkuga na wauga he mbeca ũkũrĩhwo na no kwaria tu ti ũndũ mũnene. Ngĩmũria nĩ ũndũ nĩ ũndũ kwaria tu social media na ti big deal na to must wonanie ũthiũ waku. So rĩu niĩ ngĩthiĩ nĩ ndiamenyaga mekwana ũguo, no rĩu tondũ heirwo 30,000 no no maciĩtĩkĩre na nĩ wĩrĩirwo maũndũ mangĩ. Yeah. Gũtũtwara kahora, nĩ watwĩra haha tũkĩambia, Prophet Maina nĩ akũhoire 2022. Ĩ, na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte nginya njũke haha, nĩ kuona nĩ ndekire ũru mũno. Akũhoera ũgĩcoka ningĩ ũgĩũka ũkĩ approach, koguo nĩ woĩ Prophet Maina, nĩ wamũmenyaga wega biũ? Nĩ ndamumenyaga no kũmuona tutamuonete, no nĩ njũĩ kwaria na thimũ nake na kũmuona social Akũhoire media. thimũ-inĩ? Ĩĩ. Ha, Na haya. rĩu ndio ndamera ũguo nĩ arĩ atĩ nĩ arĩ akũhoera ĩndĩ ũrathiĩ kũmuona, aca uge nĩ ũrĩ wamuona na uge nĩ akũrĩhirie mbeca, no gũtirĩ andĩhia nginya mbia na ndandĩhirie. Hĩndĩ ĩyo agĩkũhoera thimũ-inĩ warĩ kũ? Warĩ Nyũmba gwakwa. O nyũmba. Ndarĩ mũrwaru for 8 months ndiumaga nyũmba. Na kũhoera Ngĩhona. Ũkĩhona. No hĩndĩ ĩno waheo wĩra nĩ wariganĩrwo mĩeri ĩrĩ ĩnana ũratũrĩte wĩ mũrwaru? Maka nĩkĩo Na, ndĩraiguire na 30,000 hĩndĩ ĩyo warĩ mũrwaru no ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ? No hĩndĩ ĩyo warwarĩte mĩeri ĩyo ĩnana rĩ, no ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ? Nĩ ndathiĩte mathibitarĩ na gũtirĩ mũrimũ wonekanaga. Ũhũthĩrĩte mbia ta cigana? Nĩ makĩria nginya ya ngiri icio 30. No nĩ wariganĩrwo waheo 30,000, wariganĩrwo mĩeri ĩnana ĩrĩa ũrakomete ũratũrĩte wĩ mũrwaru na ũgathiĩ thibitarĩ nyingĩ mũno, mũthenya ũmwe watũma ũriganĩrwo mĩeri ĩnana waheo 30,000? Na kwanza hĩndĩ ĩyo tondũ na ndiarĩ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa, maina ndũmĩire nginya 1,500, ngĩra ngĩmwĩra nginya gĩa kũrĩa ndirĩ na. Ndĩ wiki mũciĩ tondũ ciana nĩ ithiĩte, akĩnjikĩria 1,500 na ngĩcoka ngĩmwĩka ũguo ndĩrekire. Aya, rĩu twerethere thutha ũcio rĩ, gwacokire gwathire atĩa thutha ũcio? Nĩ waheo mbia, nĩ mũrano na andũ acio nĩ wa exit group, mũtũrĩre waku rĩu ũkũhana atĩa? Ngoretwo nĩ maũndũ moru, moru biũ biũ tondũ mweri wa ĩtandatũ nĩguo ndarwarire, ndiamenyaga nĩkĩ kĩrangia, ngĩkoma thibitarĩ mĩeri 3, ndakoma thibitarĩ nĩguo rĩu ndonekire ndĩna cancer. No ngũhoe wongerere thauti hanini na pole nĩ maithori. Kana wĩna gacibũ hau ũngĩka sawa, no tũthiĩ na Twamũhe gacibũ nĩ ekũrutania rĩrĩ macuka maya. Tũnengere serviette haha. Na ndiũĩ ũkũmĩnyita atĩa nĩ ũndũ wa nginya microphone ici. O tũgĩthiaga na mbere mwĩroreri, handũ hakinyaga mũndũ agatuĩka emotional, koguo no nginya twĩtĩkĩre, na tondũ nĩ tũrenda ũthome kaũndũ o we mwĩroreri no nginya tũthiĩ na mbere. Yes. Rĩu kuma hingo nĩ ngoretwo nĩ maũndũ maingĩ moru mũno. Mũrimũ ta ũcio ndĩranyitirwo nĩguo, ndĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa wiki. Test thiaga after every 1 week, no matingorwo ndĩna 4,000. Ndawa iria ndĩranyua, nyuaga ndawa ya 8,000 after every 1 week. Maya mothe ngona nĩ ihũra ndĩrahũrwo nĩ Ngai, ti atĩ nĩ mũrimũ ndĩnaguo. Hakwa ndiretĩkia ndĩna mũrimũ tondũ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ warwara mũrimũ ta ũcio. Mũirĩtu ũcio ndaugire onake atĩ no arute wĩira, mũirĩtu wakwa wa nyũmba nake akĩrwara, onake athiaga therapy, no ĩrahũthĩra mbeca. Rĩu ngona maũndũ maya ndaigĩrĩire Maina nĩmo mangoreirie maũndũ maya mothe. Na arĩa mahũthĩrire ona ndirĩ handũ ingĩmanyita, na hatirĩ handũ nginya mandeithagia ona kana ona hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ na bill ya thibitarĩ gũtirĩ ona ũmwe wao ũrokire kũndeithia. Ngĩona nĩ kũhũthĩka ndahũthĩkire ũru. Rĩu ningĩ gĩtũmi gĩa gũka kwaria nĩ nginya njarĩrie mũndũ ũrĩ wahũthĩka kana ũrumanaga comment-inĩ cia Maina akaruma Maina emenyerere kwĩna emenyerere hena igũtha rĩa Ngai. Tondũ rĩrĩa Maina atwĩrire atĩ ndagũtigĩra Ngai, kĩu nĩ kĩboko kĩũru mũno na nĩkĩo kĩratũma tũgerere maya tũragerera. Ũcio ũngĩ ena stroke ona ndaumaga nyũmba na nĩ atiganĩirio nĩ ciana ciake ikoragwo nĩ andũ mena nja mawĩra ma nyũmba na gũtirĩ ona ũmwe ũmũteithagia. Nĩ ahũrirwo nĩ ihũra rĩa stroke. Na ngona no mbara tũrahũrwo onake harĩa arĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ekuona video na arĩa othe twarĩ nao ngurubu-inĩ ĩyo mũngĩhutio nĩ Ngai mũke mũherere Maina tondũ na ndĩrenda nginya mũthaithanĩrĩre kwĩ Maina ĩtĩkĩre tuonane nake ndĩmũherere one on one tondũ njiguaga ndĩna ngoro yakwa ũru mũno na ngona ndekire ta mũndũ ũtarĩ mũgima na mũndũ ũtarĩ mũthomu. Ndahũthĩkire ta mũndũ ndingĩhota kũmenya nĩ ta mũndũ ũhana atĩa, ta mũndũ very stupid. Nĩ ndahũthĩkire ũru na nĩ njiguaga ndĩmenete nĩ ũndũ wa ũguo na ngagaga thayũ. Njiguaga itarĩ nginya na thayũ ona hanini na rĩmwe ndĩkĩra ũguo ndathiĩ kũhoya njĩraga Ngai, Ngai nĩ ndĩramenya maya ũrangereria nĩ ũndũ wa ũrĩa ndahũrire ndungata yaku na nĩ mũndũ ũitĩrĩirie maguta. Ndaigua ũru mũno. Nĩ ngwenda ngũcokie thutha o hanini. Nĩ maithori maitĩke, reke maitĩke biũ maikũrũke nĩgetha na ngoro yaku ĩkĩhone na nĩgetha at least ũkĩrekererie kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. No nĩ ngwenda ngũcokie thutha hanini. Mwarĩkia gwĩka rũgano rũrĩa rĩ, hena ga period gaka ka nĩwarĩkia gwĩka rũgano nĩwaheo 30,000, Ngai nĩ akũheire kanya ga kũhũthĩra 30,000. Ngai nĩ akũheire kanya tondũ andũ anyu nĩ mamenyire. Nĩwarĩ na andũ makwarĩirie magĩkwĩra nĩ ũratũcambithirie, nĩ ũratũconorithirie. Ikinya nĩ ikinya rĩrĩkũ woire hĩndĩ ĩyo? Kũrĩ ikinya woire kana we nduonagwo ndũhĩtĩtie? Ndageragia gũtũmĩra Maina rĩngĩ ndona ka video gake ka prophecy arathĩte ya pasire mũikĩria ndĩrageria tu kuona kana hihi no andekere no ndirahota kũhoya mũhera. Ndihotaga kũmũhoya mũhera no kũrĩa tu ngandĩka kanyamũ tu o ũguo ngandĩka ngamwĩra you are a true man of God, ngandĩka tũndũ ta tũu no nĩ ndĩraremwo nĩ kũmwĩra sorry na nĩ niĩ ndaririe na nĩ ndagwĩkire ona nona. Koguo ona Maina ndamenyire no waririe ũguo tondũ nduonanirie ũthiũ. Ndamenyire nĩ. Haya, ihinda rĩrĩ ũroka kũrwara rĩ, kuma rĩrĩa waheirwo mbeca rĩ, na ihinda rĩrĩa ũroka kũrwara rĩ, nĩ ihinda rĩigana atĩa? Ndĩraninire mwaka ũmwe tondũ I think ndarĩte June kana July around that time 2023, na ndĩrarwarire July, ndĩrarwarire hau June last year 24, yeah. Ndaigua wauga nĩ mwahĩtanirie na andũ anyu, koguo nĩ mamenyire we nĩwe ugĩte ũguo. Na sister yakwa ũmwe nĩ ahoirwo nĩwe, na nĩ amũbuataga mũno, rĩu nĩ arakarire mũno ũrĩa mũkũrũ. Koragwo arakarĩte nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ mageririe gũkwarĩria? Makĩnjĩra thiĩ kwa Maina, rĩu ngaigua ndaiguaga guoya. Makwĩra ũguo nĩ weraga arĩa makũhete kĩbarũa maũndũ marĩa ũragerera kwanyu mũciĩ? Ndamburokirwo. Maburoketwo nĩ othe? Ona manamba mao ndamatharanirie tondũ ningĩrakara niĩ njeheranagia namba ciao, ndeheririe namba ciao. Mũthuri waku mũkũgĩra atĩa nĩ ũndũ wa ndeto ĩno, tondũ nĩ nguĩte ũkĩmũgweta? Ndũraga nganĩte. Ndũraga nganĩte. Ndirĩ ndetĩkĩra. Koguo ona arĩ agĩciragĩria nĩwe nĩ akanire? Nĩnganaga biũ, arabu ngwĩrwo ndekĩte tondũ ndiahithĩtwo nginyĩte. Ndeto ĩno we warĩkia kũmiuga rĩ, tondũ nĩ yekĩrirwo nenda-inĩ cia mohoro rĩ, nĩ wagĩire na kanya ga kũmĩrorera? Ĩĩ, na ngĩigua ũru mũno. Na andũ magatũra manjikagĩria, arahata ngarũga ngauga ti niĩ. Nĩ wagĩire na kanya ga kũingĩra harĩa comment section-inĩ harĩa irumi ciandĩkagwo? Ndeto ĩno nĩ yatenderirio mũno nĩ andũ marĩ nenda-inĩ cia mohoro, nginya angĩ to kwandĩka makĩrumana irumi ciarĩ nditũ na irumi ciarĩ njũru. Nĩguo? Wĩ mũirĩtu mũnini wathiaga kanitha? Nĩ mwahunjagĩrio verse iria ciugaga ndungata ya Ngai Ndĩorotagwo. Ndĩorotagwo. Nĩ wahunjĩirio icio ciothe? Koguo hatirĩ ũndũ ũngiuga atĩ ndwaũĩ? Tondũ imwe ndarĩ, amwe maugaga atĩ nĩ marĩ acio twarĩ nao ngurubu-inĩ, rĩu no niĩ ndetĩkirie, rĩu ona ngĩta it's not a big deal tondũ amwe haha nĩ ndeto cia ma, amwe mahenetie nĩ cia ma. Amwe twarĩ nao hau manjĩrire atĩ nĩ matikũigĩrĩra maraigĩrĩra. O makwĩra tikũigĩrĩra maraigĩrĩra, no we nĩ woĩ thĩinĩ waku nĩ kũigĩrĩra ũraigĩrĩra, no ũgĩciaria harĩa waciaririe tarĩ ndeto cia ma. Nĩguo? Nĩ uga atĩ nĩ waingĩririe mũirĩtu waku wa wĩra, we nĩ arĩhirwo? Ndathire ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ndamũgwetire hau ngiuga atĩ nĩ mũira wakwa. Nake na agĩtĩkĩranĩra na ũhoro ũcio, ndarĩ handũ Ndamwĩrĩte aririe? In case ũngĩũrio rĩ, koguo ona nona no ndagĩtirwo handũ. Na ndarĩ aria? We nĩ mũrwaru handũ? We nĩ mũrwaru handũ, koguo kũmaanisha ndabatarĩte kwaria nĩgetha ndeto ĩno ĩmũ affect. Bora tu nĩ ndamũgwetire rĩ. Bora nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo arĩ mũira, marakara ma Ngai nĩ mamũhutĩtie, wĩ mũira wa ũhoro ũcio. Nĩguo? Rĩu kaba tũthiĩ ikinya gwa ikinya. Alafu mwana wakwa rĩu, mwana wakwa nĩ agĩcokire akĩona wĩra, arahe ngiri 180. Aranjĩra ndĩrenda wanjĩrĩrie wĩra na icio mbia and then ngũthiĩ ngũ boost slowly slowly. Nĩ wanjĩ nĩ ndĩrahenio ũguo, mbia icio ndĩrakonwo. Mwana wakwa arakarĩte ndaranjarĩria. Ũrakonwo mbia? Ndĩrahenio nĩ andũ, ndĩraheithio tenda. Weragwo ũraheo tenda? Ndĩraheithio tenda gwa thirikari. Tenda Rĩu ya kĩ? Ndimenyaga nũ watũmanĩte tondũ manjĩta marĩtwa makwa mothe. Nĩ tũkĩmiti nao kũgwetania mwena wa Zimmerman, na ngĩreherwo maratathi ngĩcaina kĩ ngĩrwo ĩ nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ through rĩ, nĩ wethe 300,000. Ngĩmera at the moment ndirĩ na icio 300, ũngĩona cigana? Ngĩmera 200,000, njethe icio ingĩ pole pole. Mwana wakwa nĩ akĩhete 180,000, arabu ndarĩ na kĩbaũ ngĩmanengera, ngĩcoka kũhũra thimũ ciarĩ mũteja. Waheagwo wĩra wake? Nderetwo atĩ ngũheithio wĩra gwa thirikari wa gũcapurayaga maratathi. Maratathi ona ũtoĩ nĩ Marine ũrutaga paper. Ũrutaga wĩra ũcio kana? Kazini yakwa etagia na nja, rĩu nĩ ndamenyaga nĩwe ndĩrĩkaga tithurũha. We rĩu nĩ ihinda nĩ rĩ rĩu wakonirwo? January. Januari mwaka ũyũ? Mm. Okay, haya, rĩu rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwethe, nĩ wagĩtwerethera na ngwĩciria mwĩroreri nĩ akĩmenya. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwethe kĩnene nĩ kĩrĩkũ? Nĩ mbara ici ndĩ nacio, ngona nĩ marakara ma Ngai. Andũ arĩa maroraga rĩngĩ acirika a kanitha wa Reverend Maina Arĩa me bũrũri wa Kenya na wa nja gũkorwo nĩ mahoire mahoya moru. Rĩu ndoka haha kũmahoya mũhera Reverend Maina we mwenyewe, mũtumia wake tondũ ndendire gũthũkia mũciĩ wake, na acirika ake othe thĩinĩ wa Kenya na nja arĩa othe mamũthikagĩrĩria tondũ nĩ njũĩ kũrĩ magĩire na marakara makĩhoera mahoya moru, arĩa anahoera makahona, no gũkorwo kwarĩ amwe acio makũhoera ũru. Nĩkĩo ndoka ngĩenda andũ othe mandekere arĩa mathikirie rũgano rũu na makĩrakara nĩniĩ mandekere, na rĩmwe nĩ kũrĩhwo ndarĩhĩtwo na ndiahũthĩrire hakiri, ndarorire mbeca na ngĩriganĩrwo Maina he hĩndĩ andeithirie. Haya, wakonwo mbeca rĩ, thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Thaa ici ndĩranjirie tu wa kwendia ici jezi. Jezi Cia ici. mũbira. Eh. Ngĩkũrora mwana waku ũrĩa mũkũrũ na mĩaka igana? 25. Na 25. Wĩhumbĩrĩte haha nĩgetha mwana ũcio waku ndakanone magigi marĩa nyina ekire. Ũmũthĩ tũngĩingĩra online ona thaa ici tũgĩka rũgano rũrũ rĩ, rĩrĩa rĩothe tweka kĩhunjio to kĩa mũtungatĩri Reverend Maina, nĩ twĩkaga ng'ano cia atungatĩri angĩ aingĩ, no kaingĩra harĩa online ũkona harĩ o andũ maramaruma, nĩ gũkorwo hihi nĩ moĩ waganu wao kabere kana manaigua mũhuhu na kũu, nĩguo manaigua mũhuhu na kũu ndeto cia nginyanĩrio. Na andũ acio magoka harĩa makarumana makandĩka ũrĩa mũndũ akũigua ena ũhoti wa kwandĩka, nĩguo angĩ mathomerwo verse ĩno yugaga mũhunjia ndorotagwo, makaugaga ũyũ ti mũhunjia. We nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte kũringana na maũndũ maya? Ndungata ya Ngai ndĩorotagwo, ĩrĩ ĩkĩaria ũhoro wa ma kana wa maheni ndĩorotagwo o ũrĩa ĩhana. Tondũ nĩ kũrĩ kĩgũtha kĩa Ngai na kĩa Ngai gĩtihĩtagia na kĩ ruo gũkĩra kĩa mũndũ wa thĩ. Rĩu ona niĩ thiaga ngona mũndũ akĩruma Maina bado, Reverend Maina rĩngĩ akĩaria handũ ũguo mũndũ akaria tondũ nĩ buataga show ya ũyũ wĩtagwo Bamaso. Ngona mũndũ andĩka kaũndũ koru tondũ ndikĩrĩ rĩtwa rĩakwa hau nga comment ngamwĩra tiga kũorota ndungata ya Ngai. Niĩ njugaga ũguo handũ hothe na ingĩkona akĩrumwo niĩ njoyaga ngandĩka ngera mũndũ atige kũmũruma. Koguo nĩ ũrakoretwo ũkĩrorera kahinda gaka mũtungatĩri akorwo akĩgerera ihinda iritũ rĩa kũrumwo. Na ngaigua ũru mũno ndona mũndũ agweta githĩ hatirĩ mũhiki waugire hau ndiendaga ona kuona rĩngĩ, njiguaga maithori magaitĩka. Koguo kũrĩ andũ macapotaga irumi ciao na ndeto ĩrĩa waririe ya Ngaigua ũru maheni. mũno, ngaigua ũru mũno mũno. Rĩu nĩ wahonire? Hĩndĩ ya kwĩra thiaga thibitarĩ, ndiamini nyuaga ndawa cia 20 plus every week. I mean test iria ngoragwo ngĩka. Nĩgetha ũ decide gũtũcaria rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ, nĩkĩ ũrakinyire ha rĩu nĩgetha ũ decide gũka gũtũcaria, nĩkĩ kĩratũmire Nĩ ũtũcarie? maũndũ mau mangorete. Arabu ona ũcio ũmwe twarĩ nake ũcio ũragũthirwo nĩ stroke ngona ici nĩ mbara tũra. Arabu Maina tondũ nĩ augire ciugo, arabu nĩ ndendwo nĩ sister yakwa. Waigua ũrĩa Maina auga, amũtigĩra Ngai na Maina ũmũherere. Nĩ ciugo nditũ mũno kuga mũndũ agũtigĩra Ngai, ona mũndũ wa kawaida ũtarĩ ona ndungata angĩkwĩra agũtigĩra Ngai ndũngĩrica. We Mwĩroreri, ũguo ũrakĩigua, rũu nĩ rũgano rwa mũtumia ũyũ, na twendete thutha wa kũigua kana thutha wa kũmenya atĩ maũndũ marĩa augire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mamũreheire thĩna mũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wake, na agakiuga oke ahoe mũhera nĩgetha Prophet Maina akorwo akĩmũrekera. Nĩ njũĩ Prophet Maina nĩ akwĩrorera video ici tondũ nĩ tũmũhostaga gũkũ gwitũ Jebasi. No tũkũhe kanya ta rĩngĩ ũmwarĩrie, ũmwĩre ciugo ciaku, na ũrĩa wothe ũngĩenda kũmwĩra nĩ agũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Okay. Reverend Maina o harĩa hothe ũrĩ na acirika aku ona mũtumia waku na kanitha waku wĩ wothe, ndamũthaitha mũndekere nĩ ũndũ nĩ ndagũthũkĩirie rĩtwa na ndeto cia gũkũigĩrĩra kĩgenyo nĩ ũndũ wa tũbeca tũnini ndahetwo. Ngĩaga kũririkana he hĩndĩ wahoire thimũ-inĩ ndĩ mũrwaru ngĩrora mbeca iria ndaheirwo. Ndekera tu harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ tondũ nĩnjũĩ nĩ ũkũigua rũgano rũrũ. Na ndingĩkũhoya mũno wĩtĩkĩre niĩ no nyende kuonana nawe one on one, Ngũherere onakorwo nĩ ũkũigua haha ngũherere twĩ hamwe nawe one on one, no ngũthaithe mũno ũngĩtĩkĩra. Onakorwo ũkũnjĩra njũke kanitha-inĩ gaku, nĩ ngũka. O harĩa hothe ũkũnjĩta nĩ ngũka na nĩngwenda tũheranĩre ngũherere na ũhoere. Tondũ nĩ njũĩ wĩna marakara naniĩ. Mwĩroreri, nĩ wega tũkaragia ndeto rĩrĩa ciaumĩra. Njikarĩte haha na thimũ yakwa ngĩgeria gũcaria maandĩko meho maugaga arĩa aganu nĩ magathiĩ, no Ngai ndagetĩkĩra mahurũke atarĩhĩirie. Mũtumia ũyũ no akorwo aragerera maũndũ haha nĩ ũndũ wa ciugo anaria. Kwandĩka online ĩkoragwo ĩ very simple nĩ ũndũ twĩna bundles o mũndũ thimũ-inĩ yake. No nĩ wega kwĩruta gũkira ona ũkĩmenyaga ũndũ. Nĩ tugaga Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra na gũtirĩ njĩra atangĩgera. Nĩ tuonete Ngai akĩhũthĩra nginya agũrũki na magakinyia ndũmĩrĩri. Nĩguo. Na tũkona Ngai akĩhũthĩra nginya andũ aganu biũ na ndũmĩrĩri ĩgatuĩka ya gũkinya na rĩtwa rĩake rĩgatuĩka rĩa gũtungatwo. Nĩguo. Na rĩtwa rĩa Ngai rĩgathiĩ na mbere na gũkumio. Nĩ wega ũguo warĩria mũtungatĩri. Tũtineka ithuĩ nĩ tuma nĩ tũngĩoiguire rũgano rũrũ na tũthiĩ na mũheranĩre na mũtungatĩri thiri-inĩ. No tweka rũgano rũrũ mwĩroreri nĩgetha we ũkaga online ũkarumana kuma ũmũthĩ wĩrute ũmenye kĩrĩa ũhandaga o ta ũrĩa njugire tũkĩambĩrĩria no ũkagetha. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ maciaro no ũkagetha. Koguo wahanda wega no ũkaũgetha, wahanda ruo wahanda ũru no ũkagetha, hĩndĩ yaku no ĩgakinya. Mũtumia ũyũ nĩauga hihi mathĩna make manjĩrĩria thutha wa mwaka mũgima nĩgetha agĩtuĩke wa kũrwara. Ngiri 30 iria akĩrĩhĩtwo hĩndĩ ĩyo rĩ, gathĩna kanini no gatũme ũteng'erere, kana irio cia mũthenya ũmwe no itũme ũthũkangie muoyo waku. Nĩguo nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩrumana online makariganagĩrwo nĩ kawega kanini mũndũ aneka. Mũtumia ũyũ nĩauga atĩrĩrĩ, anahoerwo before nĩ mũtungatĩri, anahoerwo nĩ mũtungatĩri na akahona. Sister yake arĩa marĩ a nyũmba ĩmwe ona atamũĩ kwaria na thimũ tu anahoerwo na agetĩkia Ngai na maũndũ make makahona. Ti mũtungatĩri Maina ũhonanagia, no Ngai no ahũthĩre mũtungatĩri Maina nĩgetha mwĩroreri witũ atuĩke wa kũhona na maũndũ make matuĩke ma wĩka atĩa. Ĩ tondũ nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona mũtungatĩri Maina akaria maũndũ na mangĩ makahinga. Nĩguo anaria maũndũ niĩ nginya ngarigwo ai macio no magakinyanĩra. No tuikarĩte thutha mũtheri magatũgatoka tũkona haiya nĩ makinyanĩra, ũkaririkana haiya mũtungatĩri Maina nĩ augĩte. Na rĩngĩ ona nĩ nginyagwo handũ ngauga ai kũrĩ mũndũ kũrĩ ũndũ mũtungatĩri angĩaria uge ai hau nĩ atũhenia. No gwathianga ũkona nĩma mũtungatĩri ndorĩte njĩra. Niĩ ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndaigua rũgano rwa mũtumia ũyũ na nĩ rwahutia mũno, tondũ niĩ nĩ hunjagĩria andũ kaingĩ na ngamera kĩrĩa wahanda no nginya ũkagetha. Andũ a Ngai reke twĩrute kwaragia maũndũ ma bata na ciugo cia bata. Mũtungatĩri Maina, Reverend Maina wa OTC, nĩ tũĩ nĩ ũkwĩrorera video ĩno na no tũkwaranĩria na thimũ nĩgetha mũtumia atuĩke wa gũikara thĩ nawe, atuĩke wa gũkũhoya mũhera nawe ũkĩmwĩra ciugo iria ũkũmwĩra. Eroreri njũĩ nĩ magũkorwo meroreire metegereire tũkamarehera hihi mũikarĩte thĩ na mũtumia ũyũ mũkĩaranĩria nĩgetha ũtuĩke wa kũmuohera. Na no twĩre kũigua atĩrĩrĩ, kando na ciugo ici ithuĩ twaria cia andũ kũhanda wega kana kũhanda ũru rĩ, we mũtungatĩri agatwĩra atĩa, akauga atĩa igũrũ rĩa mũtumia ũyũ. Na no twende mũtumia ũyũ ũngĩkanathi maũndũ maku magĩrĩre ũhone na Ngai agũcokerie muoyo waku na thayũ na mwĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgacoka o haha nĩgetha aya eroreri mamenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ wohanĩri na nĩ ũrutaga wĩra. Nĩguo nĩ kũrĩ wohanĩri na nĩ ũrutaga wĩra. Kĩbindi tũrĩga wĩka na mũtungatĩri maikarĩte thĩ na Timo, nĩ augire nĩ ũheire andũ. Nĩguo no ũkorwo ndũkĩroreire, nĩ ũheire andũ na kaingĩ nĩ ugaga nĩ ũheire nginya arĩa maramũruma na kĩ, no nĩ ikinya rĩega woete na no twende ona ũcio ũngĩ ũcio ũrauga ena stroke, uga ena stroke. Amĩrwarĩte gwa kahinda kaigana atĩa? Yake anyitirwo nĩyo last year but one. Last year but one. Kĩhinda-inĩ kĩu. Na kĩhinda-inĩ kĩu. We nĩ mwaranĩirie nake ũkamwĩra nĩ woete ikinya ta rĩrĩ rĩa gũka gũcaria mũtungatĩri? Na sister yake nĩwe tũraragia nake tondũ nĩ mamũinũkirie gĩcagi, ciana ciamũtiganĩirie. O nĩ ciana ciake nĩ ciamũtiganĩirie, akĩinũkio gĩcagi. Sister yake arakwĩrire atĩa? Aranjĩrire ũrĩa rĩu ndĩramwĩra he kaũndũ twekire. Ranji ndaiguire story icio no we ndetĩkagĩra kuga ka ciarĩ cia ma ka ciarĩ cia maheni. Amwĩra niĩ ciakwa nĩ kũrĩhwo twarĩhĩtwo, we rĩu ndingĩũĩ kana warĩ ũhoro wa ma tondũ nĩakiuga nĩmakomire nake, rĩu ndikĩũĩ. Wa nyina anjĩra nĩguo augaga. Amwĩra niĩ ndĩreciria gũthiĩ kũhera. Nĩ ũramwĩrire mũkinyĩrie ndeto ĩyo atĩ we nĩ ũtuĩte matua ma gũthiĩ kũhera. Tũngĩrĩkia haha no waranĩrie na sister yake, ũkĩmwĩre ũkĩmũrie kana we akĩmwĩra we ararespondire atĩa, tondũ nake no twende kũigua rĩrĩ rũgano rwake, na nĩnjũĩ mwĩroreri no akorwo eroreire haha. Twĩna andũ aingĩ mũno meroragĩra mũtungatĩri marĩ nja wa bũrũri na arĩa angĩ marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũrĩ aingĩ mũno matũhũragĩra thimũ matwĩra niĩ mũtungatĩri nĩ ahoeire na maũndũ makwa magĩthiĩ sawa. Niĩ mũtungatĩri ndĩmũĩ kuma ndĩ o mwanake mũnini, ndĩ mwanake mũnini akĩhunjia harĩa OTC. Koguo nĩ ona ingĩkĩaga kũmũhe gĩtĩo kũhe nĩ ngũhe mĩaka yake ĩrĩa njũĩ ya ũtungata, na njoke ndĩmuoye ta mũndũ atĩ arĩ o ta mũndũ no akorwo nĩ arĩ na ngoro ya marakara, no ehĩtie mahĩtia mangĩ, na o ta ũrĩa niĩ nawe tũhĩtagia twarakara kana twĩkaga maũndũ mangĩ, mũtungatĩri no mũndũ gũkorwo ona gũtuĩka atĩ no arahũthĩka nĩ Ngai. Nĩguo no twende kũigua ũcio wĩna stroke onake angĩkana kinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kwenda kwaria, o kũrĩa agakorwo arĩ gĩcagi kĩu agakorwo arĩ, niĩ na media ici ciothe ciĩ haha na timo haha nĩ tũgaikũrũka, nĩ tũgathiĩ kuo kana nĩ kwambata kana nĩ gũikũrũka, na tũthiĩ onake twaranĩrie nake, na onake twabatara gũgathiĩ na mũtungatĩri kũu no tũgathiĩ kũu na mũtungatĩri. Koguo nĩ wega ũmũmenyithie angĩkorwo nake nĩ egwĩtĩkĩra kwaria, ithuĩ nĩ tũkuoya ithenya rĩu nĩgetha tũtuĩke a kũrangĩra. Tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa o mũtungatĩri Reverend Maina, tũrĩ haha nĩ ũndũ wa nginya atungatĩri arĩa angĩ othe makoretwo makĩrumwo gũkũ nenda-inĩ cia mohoro, tondũ harĩ mũndũ ũmwe wahĩtĩirio nĩ mũtungatĩri fulani, no nake okaga kũruma nginya aya angĩ othe, ndarĩ handũ endaga kũmona. Nĩguo rĩu nĩ wega nĩ ũguo wa itũrũra. Ũraigua atĩa? Nĩ nguonete ũkĩrĩra ũgĩita maithori, thaa ici nĩ wahorera, ũraigua atĩa? Ndaigua ndahũkwo nĩ mũrũgo. Wĩ sawa rĩu? Nĩ ũretĩkia nĩ ũkũhona rĩu? Tondũ rĩu nĩ weitũrũra. Mũtungatĩri nĩ ũreciria hihi nĩ akoya ũndũ ũcio na itherũ kana nĩ akaũ, ũrona atĩa? Nĩ tondũ nĩ mũndũ wa Ngai nĩ ekũnjohera. Atungatĩri aya makũheire wĩra ũcio wa gũthiĩ gũthũkĩria Reverend rĩtwa, ũngĩmera atĩa? Ingĩmera ona angĩkorwo nĩ ũiru maramũiguĩra rĩ, kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai ona ũngĩgeria gũthũkia gĩtingĩtuĩka gĩaku. Na mũndũ mũrathime ona ũngĩgeria kũmwĩka atĩa ndangĩgwa. Tondũ after ũrimũ ũcio wothe twekire kanitha ndwagũire, kanitha nĩ yakire nĩ yarĩkirie, ona tweka mau mothe twekire. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũroneka tũrĩ andũ aritũ nginya ona acio atungati acio arata ake. Othe ũiru wa ũndũ kũgiria Maina ahũthĩke nĩ Ngai. Tondũ Ngai amũrĩte Maina ndangĩgarũra athiĩ amũre mũndũ ũngĩ, kĩrĩa amũhete gĩtingĩtuĩka gĩake. After mau mothe twekire gũtirĩ kĩndũ twangĩnire kĩrĩa kĩ kĩa Maina gĩgĩtuĩka gitũ. Twariminire o ũrĩa tũrĩ. Ngwĩciria Jefa nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Niĩ ndamaka timu atĩ gũkorwo atĩ mũthuri nĩ augire kikulacho kinguoni mwako, na atĩ no igua nĩ atwĩra atĩ no onaga mũtungatĩri na arata na arata acio arĩa ake marĩhanire, arĩa marĩhanire, na no kona mũtungatĩri ndarĩ amenya nĩo marĩhĩte mũndũ. Ndaugire ona twamiti nake ndikũmwĩra nĩ tondũ nĩ ahoyaga Ngai nĩ ekũmũteithia. Tondũ ndingĩenda andũ mangĩ mena ũndũ mangĩngera ngero kwenda. Na ũcio ũmwe nĩ arĩ nĩoĩ mwana ũcio wakwa. Ũguo ndingĩenda thũkĩrie kairĩtu kau gakwa. Inyuĩ inyuĩ mwatũmanĩte tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩrorera rũgano rũrũ, ona mũtungatĩri atarĩtie mũtumia ũyũ ndanoka kũmwanĩka, ndarĩ handũ agũmũgweta rĩtwa na ndarĩ handũ na nĩ arauga ndangĩenda gũkorwo akĩmũrehera mathĩna. Nĩ auga nginya kamera-inĩ ici ndekwĩra mũtungatĩri, koguo mwĩ safe. Ihinda rĩanyu rĩngĩkanekinya rĩa kwĩyumbũra no mũkeyumbũra, nĩ mũgacaria mũtungatĩri. Koguo mũtumia ũyũ aheo thayũ ũrĩa ũmũiganĩte we na bamĩrĩ yake na maũndũ make mothe, kũrĩa guothe channel iria ciothe arĩtie. Mũtumia ũyũ ndanoka kũrera haro na channel o yothe kana channel o na mũtungatĩri, oka nĩ ũndũ wa thayũ wa ngoro yake. Ndarĩ handũ agweta channel ya mũndũ, auga marĩa me ngoro yake nĩgetha ahũthĩrwo. Nowe ũĩ mwĩkĩri wa kĩratũ nĩwe wĩ harĩa kĩmũhihinyaga, gĩake nĩ kĩarĩkia kũmũhihinya, na nĩ ũndũ ũcio nĩ auga atĩrĩ, reke rĩu akĩrute gĩtige kũmũhihinya rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio ndanoka kũrera haro na maũndũ macio mothe aria haha ti mũrũgamo wa any channel ĩ haha, nĩ mũrũgamo wake we mwene na ngoro yake nĩgetha ahonie nguraro cia ngoro yake. Nĩguo nĩ ũcio mwĩroreri, ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Na tũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa rũciũ tondũ rĩu nĩ gũtukire, nĩ tũgũcarania na mũtungatĩri nĩgetha rũciũ tũgagĩikara thĩ nake tũkĩigua atĩrĩrĩ, na kũngĩhota tũcemanie na mũtungatĩri me hamwe na mũtumia ũyũ, nĩegũtũhe, tũkwaria nake nĩegũtũhe direction, nĩgetha tũikare thĩ na mũtungatĩri hamwe na mũtumia ũyũ, tũigue makaranĩria atĩa, makerana atĩa. Nawe mũtungatĩri werorera video ĩno, ngoro yaku ĩkĩororoe, na tondũ kĩrĩ mũhunjia wa kiugo gĩkĩ, ngoro yaku ĩgĩtĩkĩre kuohera mũtumia ũyũ, na Ngai wa muoyo atũhotithie kuohanĩra na gũthiĩ na mbere. Inyuĩ na inyuĩ mũkuona, inyuĩ mũrumanaga, ũngĩkĩigua nĩ ũkwenda gũkĩhingũka ngoro, namba citũ itikĩrĩ hau screen-inĩ, ndũhũre namba o yothe ĩ hau ũkiuge atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ nĩngĩkoretwo ngĩkĩrumana ĩ, na ũkiuge marĩa ũkĩgereire. Angĩkorwo nĩ ũkĩgethete mawega ũgĩthiĩ na mbere na kũrumana, angĩkorwo nĩ ũkĩonete ũru wĩ hau rĩ, ũgĩũke ũkĩandĩke hau ũkiuge atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ nĩ nginyĩte mũico nĩ gũthiĩ ngimanĩte, nĩ ngwenda kwaria na mũtungatĩri, kana onakorwo to mũtungatĩri ũyũ tũrarĩrĩria haha Reverend Maina, o ũrĩa ũkĩrumĩte, ũkiuga nĩ ngũkĩenda gũkĩmwarĩria ĩ, tondũ nĩndagĩthirie no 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 na maũndũ makĩagĩrĩre. Na to mũtungatĩri, kũrĩ andũ marĩirie andũ, kũrĩ andũ mohanĩte gũkũ, twĩrĩga gũthiĩ na gũkũ ngurunga iria ciahoyagĩrwo na gũkũ, tũgĩkora kũrĩ andũ mathiaga kũu nginya kuoha andũ, makandĩka marĩtwa karatathi-inĩ, karatathi, magaikia gacuba, magaikia gacuba, mũndũ ũcio agakorwo nĩ akũhoeire maũndũ moru, we ũgatũra Nairobi no ũcaragia mawĩra ndũkamona, tondũ he mũndũ wakuohire agĩikia macuba. Tũkĩrwo to andũ othe mathiaga mahoya, mathiaga gũkorwo makĩhoya wega, kũrĩ andũ mathiaga kuga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩu nĩ atongire mũno, nĩ atige gũtonga. Rĩu ũcio nĩ wega kwĩhoyagĩra na kwendaga maũndũ mega. Angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mahoyagĩra andũ maũndũ moru na nĩũraigua nawe rĩu nĩ ũkinyĩte mũico, mathĩna no gũkũhatĩrĩria makũhatĩrĩirie, ũkĩgeria kũrũgamia arĩa angĩ atĩ we ũtonga tonge, ũgakora no gũthĩna ũrathĩna makĩria. Rĩu nawe wĩtĩkĩre atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩakinya. Ũyũ nĩ ũmwe na before Ngai agũkinyĩtie haha, ũgoka kũrĩragĩra haha ũkiugaga maũndũ marĩa Ngai akũgereirie rĩ, kana mathĩna marĩa ũgereirie rĩ, nĩ ihinda wĩte kamũcemanio na ũthondeke njĩra. Rĩu ũcio niĩ manyende mũno, njĩtagwo Mũngũ wa Mũthoni kana Jefferson kuma kwa Mũrũri TV. Na mam, tũgũkwĩra it shall be well, ũguo weitũrũra, nĩ njũĩ Reverend nĩ mũkwaranĩria, tũkũmũhũrĩra thimũ twarĩkia show ĩno, ũguo mweterere nĩ tũkũmũhe the way forward, twaranĩrie na mũtungatĩri atũhe direction, atwĩre kana tũgacemania mena mam kana no mam nĩ agũthiĩ maranĩrie, no tũkũmũ update, na tũkũrĩkĩrĩria hau. Na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo o rĩngĩ, angĩkorwo werorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, o kũrĩa ũrerorera ũrĩ, ũtuĩke wa gũ subscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.